Mwagathiti ndagika 29 muthenya wa gatano ni mweri 17 mweri wa July tukirora maria me ngathiti-ini rucini ruru muthenya wa umuthi ngathiti ciothe iraria ode twemwe iraria maundu maria marari kure mwana wa Ol Kalou guku ni kuria kurari na githurano kia muthenya wa ira githurano kirari na maundu maingi muno ni kuronekanire ngui ni kuronekanire maundu ma andu gutharikirwo andu matari na uru andu maroimirite rucini rwa tene nigetha makorwo magaikia kura ciao makorwo makiuga no gwikorwo kimarugamirira kuria bunge ni kuronekanire ngari tarare na namba andu meho mehubikanetie makirathukia marithathi maundu macio mothe ni maracokire kuonekana no na kuri oguo githurano giki no kiragethire na mbere na ngathiti ya The Standard kandika whitewash ne gacoke kahura bishane na muno ya President William Ruto whitewash ne kuga ihora ria kihunyuro ne gukumuthwo wega nginya ukahunyuka wega ngathiti ni rataririe ndetoyo ne guka nigetha ndikirie maundu tore marataririo ni ngathiti ya The Standard ngathiti ya Daily Nation ngathiti norega 2027 signal ngathiti norega signal ya uria maundu magaikorwo mahana mwaka-ini wa 2027 nereketie kumira na muno ni signal hihi ya gicigo giothe kia Mount Kenya ino ni signal roimire kuria mwena wa Ol Kalou koguo githurano giki kia Ol Kalou ona gutuika kirari gia gicigo kia ubunge gia Kalou maundu uria megwikorwo magitanyo gukorwo mahana tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 ndomereri nereketie kuma na ngathiti ni gwiratariria ngathiti ya People Day ngathiti ekoria one term Gachagua wins Ol Kalou amid chaos bullets na ngathiti ni gatariria ati Gachagua ni ahotanite na njira nene muno kune mwana wa Ol Kalou na arahotanire uhotani wa gikiro kinene o gukiraga rithathi tondu guku ni kundu kurari na maundu ma wagagu rithathi ni regwikire kirira ni kurari na bara ni kurari na ngui ni kurari na mageria ma mahaki guku ni kwa andu maroigaga mena guoya no na andu Kalou mario na guoya no maracokire kwiyumiriria na maracoka kumira gwaikia kura macio nimo me ngathiti-ini rucini ruru ni nguka nigetha ndaririe maundu toria mararikirio ni ngathiti ya The Standard no rikare maundu mamwe gicabithio no ko kuma ya cabithio maundu ni macenjetie no itanambiriria na ngathiti whitewashed rere ni ihura ria kihunyuro ni kurutithio tara gutire kundu President William Ruto araheirwo ndumiriri njega na ndumiriri nomu ta gicigo kia ubunge kia Ol Kalou ino ni ndumiriri iria rathie na mbere na kwamukirwo nginyagia mathaa maya turaria agiko President William Ruto na andu ake ni makoretwo na nganja riu ni imathire maundu ni ti mahuthu maundu ni marituhite muno gicigo-ini giki kia Mount Kenya ndumiriri ino ni rikitie kuma ne koima gutare na nganja oro nemwe kuma gicigo giki kia Ol Kalou ngathiti ni gatariria Sami kama Ngotho wake makia DCP ikiuka gucabithio ngathiti ni rataragiria ati ni aroete utongoria atangi tunyukithio kure mwana wa Ol Kalou kamete ya IBC ni arike kwanira muimirira macio rima muhotani wake maka DCP ni ataririo niwe muhotani na ngathiti ni gacoke gatariria uyu ti uhotani muhuthu arorete kuhotana na kiria gitagwo landslide kana arorete kuhotana na kiria gitagwo landslide ni guthinikania athinikanitie ang'ethaniri yake othe na muno ureragwo ati ni ukumuguthura mwitagwo Samuel mucina wake makia UDA ngathiti no raiga ona kiracokire kwana gitirari gicindano kia hakuhi uria andu mareciragiriria Ngotho ni kuona aronete kana ne guthia rathiete kundu atangihota kuonekana na agacoka agathinikania muhuraniri kana mung'ethaniri wake makia UDA akamuthinikania na akamuthikania ndoro-ini mucina ni tuge ni gucinwo aracinitwo na agacinwo gia biũ aracineirwo kuria mwena wa Kalou Sami kama Ngotho ngathiti ni gatariria ni muruna wa hakuhi muno wake makia DCP rigathi wa Gachagua na Ngotho ni trained agricultural economist ngathiti ni roiga kana giuka gucabithio ndari uria ihanaga ngathiti ni roigaga ati twetereire o itangatho ria kinyiria kamiti ya IBC no ria kurahanaga ngathiti ni gucabithio ni kuronekaga Ngotho ndangirakinyire handu ha gukinyirika ni tondu arathiete na kabuiria gia biũ gugikinya thaa 3 cia utuku ndari cia kamiti ya IBC ni ronanagia wega ati Ngotho arari na kura 29,278 kana giki ni gikiro kia 86% ya kura ciothe iraikitio mucina nake arari ona kuwa humite ta mundu urabatakari mana kura ciake mathaa maya ndatariria ona itirakinyite kura 5,000 arari na kura 4,476 kana gikiro gia 13.2% ngathiti ino egioka gucabithio iracabithirio kura o hindi irathia na mbere na gutarwo no ngathiti ino roiga guthikwo kuria mucina wake makia UDA arathikitwo na kio ona mbura yake guo ingirokire yure ndingirahotire kumuthikuria riri ni iguthaine ne muno kuri kiama kia UDA uririkane kiama giki kia UDA gutiro ndugitarageretie gwika nigetha makorwo makimathira uhotani guku Kalou ne kwa andu maraiteirwo mbeca gwitwo mbeca iratorogwo na makonia guku ni gutwaritwo indo cia mabilioni ma mbeca andu a Kalou maratwarirwo kuma ma transformer ma thitima na ici ni
thitima kana nĩ transformer iria iratuĩkaga nĩ kũgethwo iragethwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North nginya magatwarĩrwo mĩrengeti na magatwarĩrwo tũtarũ gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe andũ a Kalou mataratwarĩirwo nĩgetha makorwo magĩikĩria kura mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA no Kalou nĩ kũhĩganga marakĩũhĩgĩte mararĩa indo na mararĩa indo na iria rĩrĩa rĩtagwo rĩa mũhimbito koguo nĩ indo mararĩaga mahimbitĩte wega makirĩte maracoka marathiĩ irebe-inĩ maragũtha kĩama kĩa UDA na maragũtha mũcina icuti nĩ tandũ maratũire metereire harĩa magagĩkorwo makĩonera kamweke ga kũgũtha kĩama kĩa UDA icuti ũrĩa maragũthire mũcina ona korwo nĩ mũbira ũgũthwo ũguo mũbira ũyũ ũngĩrokire kũgwa gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa flyover rĩrĩ nĩ igũtha rĩtararĩ ihũthũ nĩ igũtha rĩrarĩ inene wega Olirikane atongoria othe anene a gĩthirikari maratũire mahũrĩte kambe kũrĩa mwena wa Kalou nginya kũratuĩka arĩa matabatie gũkorwo magĩka kambeini nĩ ũndũ wa kũgirio nĩ watho nĩ makoretwo makĩoneka magĩka kambeini mategũkorwo makĩhitha na aya nĩ arĩa marathiĩte gũkorwo makĩgeria kũiguithia andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Kalou makorwo makĩnyita na kũiyũkia na kũnyita mbaru kana gũgĩthura ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama gĩkĩ kĩa UDA na ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya mothe marekĩkire na mekĩka andũ mareciragia hihi maũndũ maya mahota gũkorwo magĩtũma andũ a Kalou maikie kura kuri mũndũ ũrarũgamĩte na kĩama gĩa gĩthirikari no maũndũ macio mothe nĩ maroneka nĩ magũthĩte ihiga andũ amwe kũratuĩka nĩ magũthĩtwo nĩ kĩmako na ndeto nĩ roiga atĩ kĩmako gĩkĩ nĩ kĩihũrĩte kũrĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ na nĩkĩo oro kabere andũ aya thirikari andũ arĩa makoragwo marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA andũ ane maracũthĩrĩria na makarĩkia kũmenya maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte nĩkĩo ronire atongoria amwe a kĩama kĩa UDA na atongoria amwe a gĩthirikari makĩhanyũka tene mũno na kamĩtĩ ya IEBC ĩtarĩ ĩranĩrĩra ona moimĩrĩra maya matarĩ mararĩkia gũtarwo nĩkĩo ronire andũ amwe makoretwo me kĩama-inĩ kĩa UDA na arĩa makoretwo thirikari-inĩ aya nĩkĩo marahanyũkĩte gũthiĩ nenda-inĩ cia kĩrĩu kuga atĩ nĩ twetĩkĩra maũndũ nĩ mathũkĩte na marambĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri ya pongezi kũrĩ kĩama kĩa DCP ũhotani ũyũ gũtarĩ nganja ũyũ wa Ngotho nĩ ũndũ guo mwene ũratuonia uge mũnene Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP akoretwo naguo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya mũng'ethanĩro ngathĩti ĩno raiga ndwĩrĩga gũkorwo na ũhotani wĩkĩene maita maingĩ nĩ marĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩona maũndũ matarĩ mega hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na ithurano no mũthenya wa ira nĩ ta maracokire kwĩrĩhĩria kũrĩa guothe manakorwo marũgamĩte na makahĩtia ũririkane kũrĩa mwena wa Mbeere North mũng'ethanĩro wahotirwo na hanini mũno andũ aingĩ nĩ metereire hihi Mbeere North yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro no andũ aingĩ magĩcoka kwana tamakwa ngoro tondũ mwena ũcio kwatanĩrwo nĩ kĩama kĩa UDA no nĩ macokete kwĩmathĩra itĩ nini itĩ cia MCAs iria mamathĩte haha na harĩa no gũtirĩ ndũmĩrĩri yumĩrĩte ĩrĩ no mũta ndũmĩrĩri ĩratũmĩrwo kuma Kalou mũthenya wa ira Kalou gũtũmĩtwo ndũmĩrĩri ya kĩgũthũko ti ndũmĩrĩri ya kũheherera ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩtũmĩtwo ĩrĩ ya kĩgũthũko nĩkĩo Dennis Itumbi omwe wa andũ arĩa maratũrĩte mahũrĩte kũrĩa kambe kũrĩa mwena wa Kalou oro tene nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri kuga atĩ nĩ etĩkĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũthiĩ na kĩama kĩa DCP ataaramu a gĩũteti nĩ maroiga atĩ ndũmĩrĩri nĩ kuma ĩroimire gũkũ Kalou no ĩno ti ndũmĩrĩri ya Kalou gwĩgwiki ĩno na ti ndũmĩrĩri ya kaunti ya Nyandarua nĩ tuge President William Ruto nĩ ndũmĩrĩri ahetwo ya gĩcigo kĩa Mount Kenya no harĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩtũmĩtwo kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa Kalou koguo athori ndeto nĩ maroiga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũmĩrwo kuma kũrĩa mwena wa Kalou ti ndũmĩrĩri ya Kalou na ti ndũmĩrĩri ya Nyandarua County ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto atũmĩirwo na agatũmĩrwo na kĩama gĩake kĩa UDA nĩ ndũmĩrĩri ya gĩcigo gĩothe gĩa Mount Kenya no haha andũ a Kalou kũratuĩka maratũmire ndũmĩrĩri ona maratũma ndũmĩrĩri nĩgetha gũtigakorwo na nganja oro nemwe koguo na andũ a Kalou magĩtũmaga ndũmĩrĩri matiendaga gũkorwo kwĩna nganja aya nĩ andũ marekĩirwo maũndũ matarĩ monekana ore maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano kĩnini ta gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Kalou maratwarĩirwo unprecedented wave of government project atĩ marereirwo na magatwarĩrwo indo gĩcĩcĩng'a indo cia kĩmaendeleo indo itarĩ cionekana ũririkane aya nĩ andũ maratwarĩirwo nginya mũgithi na magatwarĩrwo maũndũ mangĩ manene gũkũ Kalou nĩ kwa andũ anene othe a gĩthirikari maratũire mena mbeca marakuaga na makonia ona amwe nĩ maraigwĩkaga makĩgana ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na makoiga no megũthiĩ na mbere na gũita mbeca gũkũ Kalou nĩkuo tũrerĩtwo atĩ thirikari nĩ harĩire gũkorwo ĩgĩita nginyagia ciringi birioni 10 andũ a Kalou kumbe nĩ maroĩ ũrĩa mareka mbeca nĩ kũrĩa mararĩaga na mararĩaga makirĩte no irebe-inĩ othe nĩ maramenyaga ũrĩa megũthiĩ gwĩka irebe-inĩ nĩ ta andũ othe a Kalou maretĩkanĩirie na mathiĩ gũthura marathurire Ngotho wa kĩama kĩa DCP gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia
ati mahakina iheo cia kambeini tinjiga ni gucenjia itua ria muingi na muingi hindi ria wenda gutua itua ni utuaga itua gutekumakania uria maundu maikarite. Undu ungi wa mwanya ni ati andu a Kalou ni ati gutiri uraregaga iheo ici cia maendeleo. Gutiri mundu wa Kalou uregaga ndekwenda maendeleo, koguo maundu ma maendeleo matwarwo andu a Kalou ni maretikagira, ona matarerwo iheo ni maroyaga, matorerwo mbeca ni maroyaga, maroigaga reke ciuke, no ni tui uria tugekaire feini. Ni andu ingi manari na nganja, andu ingi ni mareciria iheo ici ciingi hogu ciota gukana tuma andu a Kalou matue itua ria mwena wa githirikari, no andu a Kalou ni maramenyaga uria mareka. Githurano giki gia Kalou Gatheti ni gatariria kirokire thutha wa kambeini irari na muno na kambeini irari nditu. Uyu ni undu uratuite gicigo giki gia Kalou kundu kwa mihango mihiu na mihango mingi ya gisiasa. Ministers na PSs marathiaga Kalou na matirifu kuhingura barabara. Angi ni marathia kugwatia thitima, angi makoneka nginya magithie kuhingura thoko na gwika maundu mangi manene maria mareragwo ati ni maundu ma maendeleo, no mayo na makiragwo ni maundu ma maendeleo. Marari maundu ma kugeria kuona kana hihi andu a Kalou ni megwikorwo makiyukia uria urarugamite na kiama kia UDA. Guku Kalou ni kuheanitwo nginyagia mitungi ya ngathi, gukaheanwo ikondoro cia thirikari, gukaheanwo mirengeti, na ngatheti yo ni ratariria uria nginya andu a Kalou maraheagwo minguro ya avocado na thengia wa metu na maguta iria maraheagwo ya kuruga miciini. Ngatheti ino roiga ati maraheagwo nginya mathufuria, ni maraheagwo nginya thufuria. Ona ndeto ni iroiga ati andu a Kalou ni maraheagwo nginya iratu, ni kumbukite ati ngari ni irathiaga ciurite iratu, na ngari ino yarugama iyurite iratu. Andu a Kalou ni mareragwo moe o mundu egerie kiratu kiria gikumuigana gicoke gutuika ni giake. Koguo ya ni andu marahetwo indo nyingi muno, makaheo nginya tutaru, makaheo neti cia gutega thamaki, thamaki ici igacoka ikaheo irio ni thirikari. Matwarwo thamaki ni ciacokire gutwarirwo irio cia thirikari, na ona damu itagwo ya gwa Kiongo kuratuika itwaritwo thamaki cia kiriu, thamaki cia ngirigaca iria iratwaritwo ni thirikari. Andu a Kalou ni macoka maconora thirikari, na to guconora thirikari, macoka mameconora na njira nene muno. Haha thamaki ona niho kuratuika ati andu aingi marari na king'uriko. Niki? Tondu andu a guku gicigo giki gitagwo gya Kiongo, aya ni andu matoire moigite uhoro wa guteithiririo miaka mingi maundu maya megi utegi wa thamaki kana ona gwikirwo thamaki. Miaka ino yothe ni matoire meyaritie, no matire mona mundu wa kumaromboia. Riu andu ni marakionete gutwarirwo thamaki hinda ria kambeini ni kiundu tu gia kumekira giturenge-ini. Andu ni maroiga giki ni kiundu kia maheni. Andu aingi ona mena gikeno kia maendeleo na mena gikeno gia thamaki, tondu thamaki ni ikirikitie gwikio thiini wa damu. Andu ni maratindaga mena kiuria oro kimwe tu, ni maroragia indo ici ciothe ciarehwo o mahinda-ini ma kambeini niki. Koguo andu ni maronaga giki ni kiundu gia kumahenia, tondu matoire moigite muhiano makorwo magiteithiririo na maundu ta maya ma thamaki, no matire mateithiririo, marokire guteithiririo hindi ya kambeini. Athe muthenya wa ira Gatheti ni ratariria uria maroimirite rucini rwa tene muno nigetha makorwo magiikia kura. Ona kuria kurari na ihingica, andu maraikarire tu makirireirie, gutire mundu ureheraga. Andu marari na itua irumu ati no ngunya makorwo magithie irebe-ini nigetha makorwo magicagura mumbunge wao. Family guku kuratuika ona ni irakinyite handu ikaruta andu ao aria akuru matangirahotire gwitwara, na arwaru kana aria mena mawathe ni mararutitwo ni andu a family nigetha matwarwo magaikie kura. Gicigo kia Mount Kenya ungiona maundu ta maya andu aria akuru na aria arwaru kurutwo magaikie kura, giki ni kiundu gikoragwo kia ndumiriri nomu na ndumiriri ya itua ria kwiruma gwakeni. Maya mothe ni maundu maronania ati Kalou to kura iraikagio. Ino ni ndumiriri irakinyagirio thirikari. Koguo Kalou to kura irageragia gwikio, he ndumiriri irageragia kuheo President William Ruto, na he ndumiriri gukinyerio thirikari. Gatheti ino ni roiga ati kiria kirathia na mbere kure mwana wa Kalou to kura ino irari kura ya mathuguta. Andu a Kalou ni kuroneka ni maratuite itua na maratuite itua rimwe tu ati no nginya thirikari ikorwo ikimenya maundu matikarite wega. Gukinyiria thaa 3 utuku gatheti ino gicabithio. Gathora arorete gukinyia kura 30 nake mucina wake makia UDA ona kura 5,000 ndarakinyitie. Haha ona no wicirie wega wone ati korwo indo ici ciothe ndagweta na mbeca iria ititwo nigetha mucina akorwo ati nego githurwo, korwo gutire na maundu macio no ukorwo ona kura icio turario horo wacio 5,000 no ko kura icio ndangirakinyirie. Kuna irambiriirie gutarwo rotene na moimirira marambia kumira rotene, no cikiambiriria gutarwo no gukora cokire kuonekana kiria kireciragiririo ati ni gicindano kia hakuhi kwa hakuhi ni kuracokire kuroneka ati giki gitirari gicindano, giki kirari o kiundu gia guthie gukirira muhuraniri wa kiama kia DCP. Nikio gatheti ino roiga ati ino irari ta white wash, kirari kihunyuro kia njono kuri kiama kia UDA. No andu aingi
ona hĩndĩ ĩrĩa kura irataragwo no maranyitĩrĩra marana ngudi andũ mareciragia kũhota gũka kĩũndũ kĩngĩ gũkagũthoga maũndũ maya mothe ma ũtari wa kura koguo andũ mararigagwo gũgũthiĩ atĩa no ro hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ateti a kĩama kĩa UDA o enewe marambĩrĩirie gũikia ndũmĩrĩri iria iratũmĩte andũ mamenye ũhoro nĩ ũrĩkĩtie gũthira kũrambĩrĩirie na Dennis Tumbe kũracoka andũ angĩ ta Oscar Sudi marekĩra ndũmĩrĩri maroiga nĩ metĩkĩra itua rĩa andũ a Ol Kalou MP wa Mogotio wĩtagwo Ruben Kiborek onake nĩ acokire gũikia ndũmĩrĩri ya kuga nĩ manetĩkĩra na andũ a Ol Kalou nĩ marĩkĩtie gũtua itua rĩao kũrathiĩ nginya kũrakinyĩra Deputy President Kithure Kindiki no Kindiki akiandika ndũmĩrĩri yake ti gwĩtĩkĩra aretĩkĩrĩte biũ nĩ kuga aroigaga atĩ mũbira rĩu wĩ mwe kwa ĩmwe tondũ kĩama kĩa UDA atĩ nĩ kĩahotanĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere North na nĩ aroigĩte atĩ mbĩtĩka cia final igagĩkorwo irĩ cia mweri wa kanana mwaka wa 2027 nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩrĩte atĩ nĩ mahotwo no agacoka akatarĩria ona mahotetwo matihotetwo mũno tondũ nao nĩ mayũkĩtie ũhotani gĩcigo-inĩ kĩa mbere North na akoiga maũndũ magagĩkorwo magĩtuithanio wega gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa kanana mwaka tũrorete andũ angĩ ta Ndĩndĩ Nyoro nĩ marandĩkĩte ndũmĩrĩri cia kũgathĩrĩria ũhotani wa Ngotho no Ndĩndĩ nĩ aragathĩrĩirie Senator John Metho na Wanjikũ wa Mũhĩa arĩa marabangĩte na nĩo maratongoragia campaign ici ciothe cia Ol Kalou kũrĩ arori arĩa makoragwo makĩrora ndeto ici aroria maũndũ ma gĩsiasa gĩthurano gĩkĩ gĩa Kalou nĩ gĩcoketie meciria ma mwaka wa 1995 hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩa ũmbunge gĩtagwo kĩbĩbĩri hĩndĩ ĩyo President Daniel Arap Moi onake gũtirĩ ũndũ ekĩte maũndũ ta maya gũkũ nĩ kũrĩa twĩragwo atĩ ikĩngĩ cia thitima ciathiaga igĩitagwo na andũ makerĩrwo maũndũ manene ma thitima no andũ na merĩrwo maũndũ maya nĩ macokire gũconora Moi na magĩthiĩ gũthura MP wa mũng'ethanĩro ũndũ ũcio nĩguo ũrocokire kuoneka gĩcigo-inĩ kĩa Ol Kalou mũthenya wa ira na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici ciothe Ngathĩti nĩ roiga aikari a Ol Kalou nĩ maraikĩtie kura na wĩyũmĩrĩria mũnene mũno tondũ nĩ kũrarĩ na mageria manene mũno ma kũmahahũra na kũmenderia guoya aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩgathĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩrĩria maraikirie kura kwĩna guoya na kwĩna maũndũ mahahu marathiaga na mbere Kalou ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ngũĩ nyingĩ mũno nĩ gũkoretwo na mbara na maũndũ mathũkanu gũkũ nĩ kũndũ kũrareketio macangiri nginya mamwe mena mĩcinga na macangiri mena matharaita ma mĩthemba yothe andũ maraikaraga mena guoya mũnene na guoya ũyũ kũratuĩka nĩ ũnathiĩte na na kwendio nginyagia muthenya wa ira ari muthenya wa githurano no andu a Ol Kalou onao ni andu makoragwo mena ngoro ndito niguo kuronekana tondu ona kwina guoya uyu wothe ndoiga urageregia gutheremio andu agĩcigo gĩkĩ kĩa Ol Kalou nĩ mareyũmĩrĩirie na mareyũmĩrĩria mũno nginya maraikia kura na kumwe ona nĩ maronekire makĩhota gũtitimũrana na arĩa marokĩte kũmenderia guoya nĩ kũrarĩ na ngari mĩthemba ya Prado mairũ marareketio gũkorwo makĩhũra andũ arĩa mararĩ na Prado maya kũratuĩka maronekire magĩthiũrũrũka makĩmakagia andũ makĩrathũkagia mĩcinga na marekaga ũguo nĩgetha andũ maharagane itanya rĩrarĩ kũharagania andũ nĩgetha andũ matikahote gũikia kura no andũ maraharaganaga makorĩra manyũmba-inĩ makorĩra mĩgũnda no Prado mehera andũ magacoka oro rĩngĩ raini-inĩ nĩgetha makorwo magĩikia kura gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekagwo nĩgetha andũ magũre guoya marĩmwo nĩ gũikia kura andũ marokaga makarathũkĩrio mĩcinga makora no hĩndĩ ĩrĩa ningĩ kwahorera magacoka raini-inĩ nĩgetha maikie kura gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania andũ a Kalou ũrĩa mareyũmĩrĩirie na maracoka maraikia kura kwina maundu maronekaga matari mega no kurari na mageria maohiani wa mahaki na maya mahaki ma mbeca nyingi maraheanagwo ndagika ya muthiana ni kurareketio njagiri kuratuika nginya cia gutitimura andu na nginya kurakinya handu kuraikio nginya tear gas Nyandaro nao Kalou gukoragwo kuikaine muno ni undu giki ni kiondo gia bururi kuria kumaga waru na mboga na karati no ica ikuĩ gukoretwo gukihana tari bururi ungi wa ogeni tutoi ni undu wa bara nene na maundu maya mothe ndiratariria na ona kwina guoya uyu wothe andu a kure mona wa Kalou maroimirite o rucine rwa tene na maroimirite merumite kini makoiga no nginya makorwo magikia kura thinacara rucine kiroko andu ni maroimirite thini wa ceceni ciothe igana rĩmwe rĩa 44 ona kumwe andu maroimirite mbere ya thinacara cia rucine kundu kuingi ni kurane na imundu irareketio nigetha ikorwo ikiheana mbeca na aya ni andu maraheanaga mbeca nja wa ceceni cia wikia wa kura andu meharĩirie gwikia kura ni kuri andu maroka makeheanaga mbeca na kuratuika ona kundu kumwe ni kuronekanire andu me raini-inĩ ya gwikia kura andu marokaga makaheanaga mbeca na andu aya marameraga waheo mbeca uthie waingira wikie kura na warikia gwikia kura no marameraga ati woima ni ugucoka kuongererwo mbeca makiria kuragĩtindĩra kwĩna wagagu na ateti amwe nao ni kuratuikaga ni maronekaga uria marathiete na njagiri nigetha makahahithia andu ni kuri ateti maracokire kuonekana mathiete na macagiri makigeria kuhahithia andu maundu maya mothe nimo marekagwo na ngathĩti ĩno roiga ati gugikinya mathaa ma utuku ningi hĩndĩ ĩrĩa kura irataragwo niguo ningi wagagu uracokire kuhĩrĩria na wagagu urakinya gatiritiri
Borithi matarĩ na uniform nĩ mararĩngĩ kũndũ hakuhĩ guothe kũrĩa mwena wa Kalou na kũreragwo atĩ aya nĩ borithi maratũmĩtwo kana marareketio nĩgetha makorwo makĩagagia aikia a kura. Andũ a Kalou matirarĩ na mbara, andũ a Kalou mararĩ ona thayũ wa kwĩgeria kwĩyumĩria nĩgetha macagũre mũmbunge wao, no nĩ kũronekaga borithi marendaga kũmatitimũra na mũno borithi arĩa maronekaga matarĩ na uniform. Mũcina wa kĩama kĩa UDA araikirie kura kũndũ gwĩtagwo Huruma Primary School na gũkũ andũ nĩ maroigaga atĩ nĩ mareragwo marĩkia gũthura mũcina nĩ mekũheo o mũndũ ciringi ngiri ĩmwe. Mutumia utarenda kugwetwo ritwa riothe aretwo ritwa rimwe agetwo banis nigetha ndagokererwo ni aroiga mundu ni areragwo arikia kuma gwikia kura okionanie uira ati ni athura mundu uria mekurikanire agithurwo na weka uguo ati ni gukorwo kinengererio ciringi ngiri ĩmwe. No kuronekanire maundu ta macio thĩinĩ wa polling station ĩtagwo AC School gũkũ nĩ kũrĩa Ngotho wa kĩama kĩa DCP na kĩaroimĩrĩte gũkorwo agĩikia kura. Nĩ kũrĩ na gĩcanjama atumia erĩ arĩa marathiĩte kũgeria kũhaka aikia a kura makĩrutithio tara. Gũkũ nĩ kũrakinyĩte handũ andũ a Kalou makoigwo na matikwenda mbeca, na hĩndĩ ya mona mbeca ikĩheanagwo nĩ mararutithagia na makaingatithia aheani a mbeca. Thutha-inĩ nĩguo ningĩ kũracokire kũmenyeka atĩ kambuni ĩretwo Paul Masters Limited nĩ ĩratũmaga kana ĩgatũmĩra andũ ciringi gatagatĩ ka 500 na nginyagia ciringi 2000 na andũ nĩ meragwo atĩ nĩ mbeca cia tigiti matũmirwo na makerwo ati matumirwo mbeca ici ni mucina wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria wayo nĩ ĩrakũranĩte kambuni ĩno ĩratũmaga mbeca ĩtagwo Paul Masters atĩ nĩ kambuni ya andũ erĩ, ũmwe wa andũ aya etagwo Susan Muthoni na ũcio ũngĩ etagwo Mofati Ndwĩga, no ũrĩa gũtoĩkaine kwa ihinda rĩrĩ nĩ kana kambuni ĩno ĩretwo Paul Master ĩno ndagweta ya andũ acio erĩ nĩ kana nĩyo ĩratũmaga mbeca. No ĩrĩa ĩratũmaga mbeca ndũmĩrĩri nĩ ĩronanagia atĩ itũmĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo Paul Master. Ngathĩti ĩno rĩga ndũngĩmenya kana kambuni ĩno no yo maracokire kuona nyandĩkithie. Nake mũcina areketie kura yake thaa 2:30 rũcinĩ na no arambĩrĩrie kuga atĩ andũ nĩ maraheana mbeca, koguo nake no aroigaga atĩ kwĩna ũheani wa mahaki na maũndũ nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmarĩkĩria maũndũ mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ta maũndũ megiĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa Kalou. Ngũtithia oro hanini nĩgetha ngũririkanie tũgĩthathaũra magathĩti. Ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti ya The Standard na nĩ ngũka nĩgetha ngũra ĩtagwo Force One nĩ ndawa ya kũhũrana na mĩthemba yothe, na ngathĩti nĩgatarĩria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hĩndĩ ya maũndũ marathũkire mũno koguo gĩthurano gĩthiĩ na mbere nĩ arokire nĩgetha arie na arokite kwaria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kuoneka kama angĩthũka, na haha nĩ waracokire gũkĩrĩra thirikari na nĩ aroigĩte atĩ borithi arĩa maraitĩtwo kũrĩ mwena wa Kalou maraitĩtwo marĩa ingĩ no matiraitĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri na ũrangĩri, atĩ maratũmĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa kwenderia mũingĩ guoya nĩgetha kura ndĩgacoke gũtuĩka nĩ ĩgũĩkĩka. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ tiga ũrĩa kũreragwo atĩ kũreketio borithi 1000 kũrĩ mwena wa Kalou nĩ aracokire kũhithũrania atĩ Kalou kũraitĩtwo borithi marakĩrĩte 2000 nĩgetha mathoge gĩthurano, na koiga nĩ arahete Inspector General wa borithi Douglas Kanja mũkana na akamwĩra borithi acio matirathiaga nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ o tiga itũmi cia gĩsiasa na itũmi cia gũthoga gĩthurano. Gachagua nĩ aroiga atĩ Inspector General wa borithi ndarĩ na uge, nĩ atĩire uge wothe rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi atĩ ndakoragwo na uge wĩgiĩ ũtungata, atĩ borithi ya ndagweta 2000 ona matiratũmĩtwo nĩ Inspector General, maratũmĩtwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki, na atĩ Kindiki arahetwo wĩra wa kũruta wĩra ũyũ wa mũnene wa borithi nĩ President William Ruto na atongoria angĩ arĩa makoragwo marĩ a kĩama kĩa UDA. Gachagua no arahithũranĩtie kũiga ũrĩa ikundi ithatũ cia borithi marareketio nĩgetha magatitimũre andũ nĩgetha andũ maremwo nĩ gũikia kura, na koiga gĩkundi kĩmwe kĩratongoragio nĩ MPs a mwena wa gĩthirikari arĩa moimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua no arahithũranĩtie ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa thayũ kana gĩthurano kĩrarĩ gĩa thayũ kĩracokete kũreheithĩrio ngũĩ, na thirikari kũratuĩka nĩ kũgera gĩte ũmenyo ĩkamenya gũtirĩ kĩndũ ĩngĩona gĩcigo-inĩ kĩa Ol Kalou, na ngũĩ icio ciothe irarehagwo nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekwagithio kĩene. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Gachagua aroigĩte nĩ kũrarĩ na mĩbango ĩrĩ kana nĩ kũrarĩ na mũbango wa gũtũthũra mbara nĩgetha agent a ciama ciothe makorwo nĩ mekũingatithio gĩthurano gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩaiyũ, na aroiga arori a ithurano nĩ mekũhũrwo kana nĩ aroigĩte mũbango ũrarĩ kũhũra arori a gĩthurano, na no aracokete kũhithũria ũrĩa ceceni cia ũikia wa kura iratharĩkĩirwo. Nĩ aragwetete AC Primary, Nyakĩambi, Ngũri, Kamũmbi, Kũrũma Primary, icio ciothe nĩ aragwetete. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ aramenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ arahete kamĩtĩ ya IEBC mũkana, akamera mangĩhĩtia moke matangathe mũndũ wa kĩama kĩa UDA ta mũhotani matigũkorwo magĩtĩkĩra moimĩrĩra macio tondũ nĩ maramenyaga mĩbango yothe ũrĩa ĩrahanaga ya gũthoga gĩthurano gĩkĩ gĩa Kalou. No mbere ĩyo
Kamite ya IBC nirogete ati jagiri ironekanite ciihumbikanite othio igitwekania kuria mwena wa Kalou. Kamite no niracirogete na makoiga matio jagiri ici no cirehete na makoiga tio mareketie andu aya na mati andu akuheana urangeri aya ne meito etoikaine kuri roimite imondo cirehumbikanite othio ni ironekete ikirathukia micinga ire ngari ni njiro muthemba wa Prado ici ni ngari ironekaga itare na namba na imwe ikoneka cie na namba ikoneka namba ici ti cia ngari icio no rore ngari uri hana ucoke wone namba ira ngari wehetwo umenye namba tia ngari utone namba ya tene na ngari ni noneka ne njeru. Kamite ya IBC ni roigete andu aya ndimoi na kai mitino ya IBC ni roigete mukana uria marutite ati wa ngari ciothe ikorwo na namba marigaga mukana ucio urari oho no ni kuronekanire ngari itare na namba igika maundu maya mothe ndagwete me magigi. Andiki a mohoro kumwe ni maracokire gutharikirwo na marahurwo maratunyo kamera ciao ange maratunyo thimu irahurithio thi na ange thimu irathio nao tandiki a mohoro wa ngatheti ya Nation acio ni maronire ngagabu tene marahurirwo kunge borithi matare na uniform ni maronekanire magikiria andu tia gaza andu meraini ni matari undu mareko ungitiga kugeria gwikia kura andu maronekanire makehurwo na tia gas macio mothe reke tumakinyi hau maundu ma Kalou ni mataririo muno twambe tuthie magi mareme ngatheti ino ya The Standard. Leo muungano wa mung'ethaniro kuratwikania teaneirie matanya ma kuruguria na kwandikithia muungano mweru wa gisiasa na nimetikanirie ati muungano uria utoire ho wa Azimio la Umoja niguo uguhuthika megucenjia ritwa nigetha muungano utige gwitwo muungano wa Azimio la Umoja ati witwo Komboa Kenya Coalition ni moigite matikwandikithia muungano mweru mekuhuthira o muungano utoire wa Azimio ni kurana mucemanio urari SKM Center ino ni rekoragwo ya Kalou Musyoka mucemanio ucio urathitwo ni hamwe na Kalou gathio ni Kalou Makes na Justin Muturi na kuratika ona David Murathe no tarari mucemanio-ini ucio no uyu niguo mucemanio uria uracokire gukinyira ndeto ino yothe. Kalou Makes uririkane niwe mwaria wa mwaho wa gisiasa witagwo wa Linda Mwananchi ugo arathiite kurugamira Linda Mwananchi kuringana na ndumiriri cia andu aria moi maundu maya na aria marathiite mucemanio no matiragwetwo atongoria aya othe ni maretikanirie maroiga kaba guthondekania Azimio weru tondu kegeria kwandikithia muungano mweru giki ni kiundu gigwikirirwo mihinga minene ni thirikari ni maronire kwandikithia muungano mweru giki ni kiundu gitangihotekeka ni kuratwika thirikari ni irarega kwandikithia ciama njeru na muno ciama njeru iria ironeka itari cia urata kuri thirikari kiama kingioneka kirathi mwena wa mung'ethaniro kiama kiu gitirandikithio na ni kuratwika korwo marageririe kwandikithia muungano ungi mweru maundu matingirahotekekire magirekerirwo mihinga yothe na nikio Azimio ni yegucenjio biu icenjio ritwa na abitha macenjio nigetha ciama ciothe cigwe ni ciganeire thiini wa muungano uyu tene uretagwo wa Azimio. Linda Mwananchi ni kumbukite ona me thiini wa muungano uyu mweru. Justin Muturi no hetwo wira wa kuroboya maundu mothe megie kiwatho ma muungano uyu mweru mena Kalou Makes nigetha nake akirore mavataro ma muungano uyu wa Linda Mwananchi hide-ini oro riu ndeto ni ciumbukite wega ati President William Ruto we mwenyewe niwe watongoririe mucemanio wa kiama kia ODM uria urakinyanirie ati Edwin Sifuna no nginya akorwo akigatithio Ruto gitine giake kia Deputy Minority Whip thiini wa Senate. President William Ruto ni kuratwika ati we mwene niwe watongoririe mucemanio uyu wa senators kiama kia ODM naya ni senators matongoretio ni Oburu Odinga kuratwika mucemanio uyu wari kuria thigraine wa iregi na ndumiriri roiga ati mucemanio uyu wari wa muthenya wa Wednesday nyambe ngumenyithie mathaa ni thaa imwe na ndagika igiri mathaa ndona ni mathirire kumbe ikui aya ketuthie mohoro-ini ma thaa imwe tondu ni irugamire ngatheti ya Daily Nation ndeto no icio ndakwira cio maundu marahana kuri mwena wa Kalou no tutana kinya mohoro-ini murimi o ringi thiri na riu mwiroreri na muthikiriria amukira ngeithi nyingi muno ciumite guku gwa kurana na njira ya imwe kwa imwe twakorwo tugithikiriria mohoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi uria ugututhomagira kana gututhathaurira magatheti etagwo Gatonye wa Bugwamen ari kuria studio cia Kameme kayuka muingi guku ni gwa kurana twagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia macio we urikitie gusubscribe thiini wa channel ino asante sana we utari ura subscribe korwo ukia mweke uyu nigetha usubscribe ni gwa bata muno tondu hindi yo the video ino ri koragwo ikiumira ni ri koragwo we wa mbere komenyithio twarikia guthikiriria magatheti ni tukoragwo tukiruga kuria iharo-ini na riu turafuatiria mbitika cia World Cup iria irathi na mbere kuria mwena wa USA, Canada hamwe na Mexico kuria riu cikinyite gitaro-ini gia finali na timu iria cikinyite finals ni Spain na Argentina na cigakorwo cigithaka mathaa ma thainya cia utuko muthenya wa Sunday no mbere yo ri France na England ni magakorwo mathakite thita muthenya ucio ukiambiriria na magathaka utuko ucio wa thita negwendaga turore top scorers aria mari na bao nyingi thiini wa
World Cup iyo, na uria utongoretie na bao nyingi ni Lionel Messi makanyitanira hamwe na Kylian Mbappe. Ririkana Kylian Mbappe athakagira France, na France niyo riu igakorwo igithaka mathaa macio ma thaa thita, arafu nake Messi agicoke agithake thiini wa final. Othe mena bao 8-8. Namba 3 kana namba 2 ni Erling Haaland ari na goru 7, agafuatwo ni Harry Kane wa England ena bao 6, nake Jude Bellingham o wa England ari ona bao o icio 6. Oguo niguo gukihana muthenya wa umuthi. Tuguthikagiriria maria mari thiini wa Magathiti na njira ya imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa studio cia Kameme Kayuka Muingi. Ngoya mweke uyu gugucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura ni tukorwo twikumenyithia maria me Magathiti ni muthenya wa umuthi. Ngwendithirie muthenya wi hoiro ni irathimo, we wingiraga wira weekend twakwendithiria irathimo, na tukiria kariko twagicemania o haha mathaa mari o tamaya muthenya wa Monday. Kwa heri kwa sasa na asante sana.